Tunaendelea kumsifu Yesu. Tukielekea kumalizia kidogo kidogo. Haleluya. Tunataka kusema ngwatanĩro ya mahatari itheru itu na Jehova na nafia tene. Tuge mbere nĩ kũgwatĩra. Ngwatanĩro ya mahatari itheru itu na nafia na tumwatene mbere nĩ kũgwatĩra ngoro ĩiyũire ruo na kwĩrĩgĩrĩra hatarĩ itherũ nĩ muoyo weteirwo rĩrĩa wetirwo. We mũrĩu wa maũndũ mathĩ wĩcirie wega mbere nĩ kũgwatĩria ngoro ĩiyũire ruo na kwĩrĩgĩrĩra hatarĩ itherũ nĩ muoyo weteirwo rĩrĩa wetirwo. Hallelujah. Ngoro nĩ kũgwatĩria ngoro ĩiyũire ruo na kwĩrĩgĩrĩra hatarĩ itherũ nĩ muoyo weteirwo rĩrĩa wetirwo. Tigaga gũtuĩka tawe mũrĩu wa maũndũ mathĩ wĩcirie mbere nĩ kwĩgwatĩra ngoro ĩiyũire ruo na kwĩrĩgĩrĩra hatarĩ itherũ nĩ muoyo weteirwo rĩrĩa wetirwo.
gĩkeno nĩcio ciũrĩte guo Yesu nĩakumagio hĩndĩ ciothe nĩ Ngai waheire mwana wake niĩ nguoya gĩathĩ-inĩ gĩa ũthamaki tondũ nĩethurĩire nĩguo athambie Jakubu na akiuga ndũrĩrĩ itonye mũciĩ ndũrĩrĩ nĩigwĩtwo kĩrĩma nakĩo kĩigĩrwo igarĩ na muoyo nakĩo nĩ gĩtheruro nĩwe kĩrĩma kĩnene gũkĩra irĩma ciothe arĩa me kũndũ kũu nĩ amwe othe makenaga mũno ngoro ĩmwe nĩ wega tũgĩthiĩ tũgakene ona ithuĩ tũtũre matu-inĩ nginya tene kĩrĩma-inĩ kĩu hena ruo rwa Musa ndungata ya Jehova na rwa gatũrũme makainĩrwo me hamwe arĩa methambĩtio na Mwathani ciakwa ijetereire nĩndakũhoya ũrekie mũraika gĩkinya kũu ngore magomete ngoro-inĩ yakwa gũtirĩ ũcamba ũkĩrĩte waku gũtirĩ ũrũme ũkĩrĩte waku na niĩ njagĩte guoya nĩkũmenya wega nĩnũmĩrĩire njambe rĩũme ona makiũka mega kana moru ndanyita mega ngatoria maũru nyunage maru ngoiga nĩ wega nawe okire ũgwate kĩhoto waragia kiugo gĩkaũtana nĩwarũire mbara yarĩ hinya athamaki a thĩ magĩgwĩtigĩra ona twakoma gũtirĩ ũcamba ũkĩrĩte gũtirĩ ũrũme ũkĩrĩte waku na niĩ njagĩte guoya nĩkũmenya wega nĩndũmĩrĩire njambe rĩũrũme ona mangĩũka mega kana moru ndanyita wega ngatoria maũru nyunage maru ngoiga nĩ wega
rĩtwa anario arĩkĩratha rĩrathaga andũ megathira andũ othe makarĩkenera ũthiguana maiturĩrĩ na mbura yarĩkia kura anabii othe na tũmothe moragirwo makĩrũĩra ngoro iria thingu na oreri itigathayo ũthingu nĩ tha ũiganu wa kwĩhokeka na arĩa marĩ ũthũ na ũthingu na nĩ mathũire ũhoro wa ma no oigire metagwo ithuĩ na mĩtĩ mĩũmũ ningĩ metagwo mĩigua na nĩ mahiga. Aya gũkũ kwagĩrĩire maĩ kanĩro igatuĩka njerũ kũrĩ riũa na ndone kĩrĩma kana nduma cia kũmũgiria gĩũka kũhikia tondũ Ngai etagwo mũtoria erire Iburahĩmu na mũgambo nĩũkaingĩha ta njata cia matu-inĩ ndũrĩrĩ ikarathimwo nĩ ũndũ waku nake Iburahĩmu akĩmwĩtĩkia Ngai akĩĩta na ũhoti wake. Makinya magũcoka nĩagoka na mbarathi njerũ guothe na nyũmba ĩrĩa oigire athiĩ gwaka ya thahabu mĩhĩrĩga yothe ya mĩrango 12 Jesũ nĩarĩkanĩire na arutwo ake nĩegũka nĩguo arute muoyo wake oke acarie matunda mũkũyũ-inĩ arĩmĩre na itĩrĩrie thumu kũria hiĩ gatuĩka maciaro. Iburahĩmu nĩrĩ theru na mana nĩrĩamũre nĩerire Musa oige rĩtikanagwetwo nĩ mũndũ wĩna itherũ tondũ rĩ hinya ũhoro nĩamaiguire na matũ na makĩona ũhoti wa Jehova matiagunĩkire mekire ũrĩa mũndũ erirĩirie. Rĩĩtwa rĩa Jehova wa Iburahĩmu nĩrĩ theru na mana nĩrĩamũre yerire Musa oige rĩtikanagwetwo nĩ mũndũ wĩna itherũ tondũ rĩ hinya ũhoro ũrĩa maiguire na matũ na makĩona ũhoti wa Jehova matiagunĩkire mekire ũrĩa mũndũ erirĩirie.
maria njĩra-inĩ, kana mũnyue maĩ makwara gĩthima kĩa Jakubu nĩũrĩa wacu nĩatherũkaga maĩ tuge ũhoro ũrĩa matiagunĩkire mekire ũrĩa matiagunĩkire mekire ũrĩa ndũkĩre mũthikĩrĩria waku etie rũmwe ĩra mũthikĩrĩria waku etie rũmwe mũthikĩrĩria Joe ũngĩenda tũkũthakire request ĩrĩkũ andĩke hau ũrĩa kwandĩka rwa mbere no uko tũkũbũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngĩmwĩra ndagĩtũhe homework nditũ asitupatie homework mzito usitupatie kazi ngumu mwĩra na gĩkĩrĩ nyaga vai abai mani ndũgagĩtũmĩrie mũtũrĩre mani Bauga tiroka wega au ni wega na ndio tũtigĩtie ndeka cigana nĩgetha tũmenye nĩkuo tũrauma mĩtambo-inĩ nĩkuo tũrauma mĩtambo-inĩ gwĩciria kwĩnake ndĩrona agĩtia rũrĩa rũinagwo honokia Jehova karenda kũhonoka oke tũmũhoere arĩ kũhonoka ndũĩ nĩ kwa mĩthemba mĩingĩ kũ andũ mahonokaga kũrũmwo nĩ ngui ũngĩ akahonoka kũgwa mũtĩ-inĩ no ũhonokio ũyũ aretia ngwĩciria nĩ ũhonokio wa kũhonokio kumana na maũndũ aya maandĩko maugaga tũrĩ mahinda-inĩ ma ũru marĩa mĩiyũirwo nĩ ũgwati haleluya koguo mwathani amũhonokie kuma mahinda-inĩ macio ani hega hau ũguo atĩ honokia Jehova torĩa wahonokirie Nuhu ena example atĩ torĩa wahonokirie Nuhu nakauga ngoro yake nĩ nakwĩra kana ngoro yake ĩna ngoro yake ĩna maithori ũcio reke tũgũtheru yetereire kĩ yetereire hinya wĩ igũrũ haya ndwa tene rĩrĩa maremire makĩrega hinya wa igũrũ makiuga hinya wa gũkũ thĩ nĩũkamarehera mũnyaka honokia we Jehova torĩa wahonokirie Nuhu ngoro yakwa ĩna maithori wetereire hinya wa igũrũ Nuhu agĩthaithana akiugaga Jehova ndagarũrũkaga nĩtwake nyũmba twĩhonokie gũtharakara ma Jehova tuge honokia Jehova torĩa wahonokirie Nuhu ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ andũ makĩnyũrũria Nuhu hĩndĩ ĩrĩa akaga thabina makiuga irĩma nĩ nene nĩtũkaica twĩhonokie tuge honokia Jehova torĩa wahonokirie Nuhu ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ na inyuĩ mũregete Jesũ na mũkaira thabina yake na mwĩrire mehia manyu na mũiyũkie mũkũri tuge ihonokia Jehova torĩa wahonokirie Nuhu ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ ihonokia we Jehova torĩa wahonokirie Nuhu ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ Mũria kana nĩekwenda kũhonoka vai
Alio, tukaga alio. Alio. Yes. Turagi gucokeria ngatho mutwiroreri muthenya wa umuthi. Wiboka wi mubonoku na tikurumwa ni ngui. Ni kubonoka mebia na kwirira. Amen. Tondu kwa ngoma ti kwa nyina wa mundu. Niguo. Turakena muno ni turagucokeria ngatho ni kunyitanira hamwe na ithuĩ. Mundu wa gacoka uria kubana atia ngwe ndereigirwa ikorwo ndungirugama makare iguru guo urugame mwaki-ini kwa ngoma uragira ki ndo yogirite kwa ngoma ndure no uyu kwi hindi ageretie kurugama makara-ini ukithia atia no matiari na mwaki weciria etirwo mundu wa gacoka niki no matiari na mwaki matiari na mwaki mari mahoru mari mahoru na ngĩigua atĩ angĩkorwo wĩ mũru mũno ndwĩtigagĩra ngoma atĩ ugaga caitani ana nyota ndũkĩoye tũmakara wĩigĩrĩre gĩthũri angĩkorwo ndũkũbĩa ĩ ndũkabonoke no wabĩa ĩ we arabu we kwĩ handũ tũrarĩ nĩ ingĩariganĩrwo na tũrerwo mũirĩtu ũcio atũgeithie tũtamũĩ akĩmũgeithia atwĩra tũrarĩ Mwea mũndũ ũcio mũirĩtu ũcio atwĩraga atĩ nĩndĩmuonaga agĩtwĩra agĩtuonaga gũkũ mĩtambo-inĩ na tũramwĩra no tũkũmũgeithĩria kamera-inĩ nĩ we tageithĩka Paris ndũkĩrore kamera ĩrĩa ũmũgeithie ndagĩka Paris kuma Mwea no menya aratwĩtire we niĩ njĩtagwo Brown no ũrĩa tũrarĩ nake etagwo Kevo tũkanatwĩte we no kĩmwĩre ndũrĩ mũndũ aca kwĩ mũndũ woririo atĩrĩ how many girlfriends do you have akiuga ena ũmwe akĩũrio rĩtwa rĩake rĩu tondũ augĩte nĩ ũmwe marĩ maingĩ kana marĩ aingĩ mugathe kwa marĩ maingĩ akiuga rĩu nĩrĩo rĩtwa rĩake rĩu ũyũ mũriga nĩ arĩ girlfriend Evo gĩthũngũ kĩu nĩ kĩritũ mũndũ wa gacoka gĩthũngũ kĩu nĩ kĩraharitũha gĩtĩngĩcokekeria mĩtambo-inĩ ngone kando taũra so Paris nĩ ageithĩke no mwĩre agũtũmĩre mũcere habai onakuo tumĩte kuo mwĩnaguo ĩyo nĩ mbiathara wanasema uthome comment igiri ithatu tuigua ndu uria marauga thena nĩngũmathomera ũrĩu ndĩrenda njamba ĩno ya gacoka yambe cokie kĩũria kĩu kana ĩkĩrĩ na andũ na niĩ ngiuma rĩu nĩmekũnjĩte nĩmamwetereire mũno tũmuonaga by the way mũraruta wĩra mwega mũno we have been following you every Monday tũracokia ngatho mũno tukona nĩ gĩkundi aba ikĩrathiĩ na mbere mũno ireka wega na nĩũrariganwo nĩ kwĩra andũ mabutie bau masubscribe ndũgĩkorokire na mere na gĩkũyũ we butia ikanyamũ kau mũrona no mere kabutagia athĩa butia wega gaturume kathiminge no mere akabutia ũguo abai gatong'e abai rĩrĩa rĩothe woka wakorwo wĩyoni ona ongorwo to mũthenya wa mandi nĩ arĩtũmagĩrwo ndũmĩrĩri ya kwĩrwo atĩrĩrĩ atĩ Azizi praise ndirarĩ Mombatha rĩu ndĩraririkanaga Mizizi rĩu nĩkĩo ndĩragĩciria maĩ ma Mombatha marakũthũkĩra gũthikĩrĩria ngatho reke tũkũthoma we apologize kuna mũndũ aruga okay ĩyo tĩ yaku tigana nayo achana nayo kwanja nĩ ndarakara ngũthoma tũnini nĩ tondũ wa mathaa kuna mundu aranjika tumbando Paul Maina ukuga abujubuju rwimbo kunyita kumata ti kunyitana ni kunyita ini nduri cia guku Nairobi ciugaga kushika kunyita agacoka agakia tumwaki na nĩ tondũ mwerago musome kwa bidii andũ manyĩrĩ mugaga mukifika chure muchome kwa bidii magĩcina ndĩrona akĩtie tũmĩaki ũyũ no nginya akorwo anĩ wa Nyĩrĩ Grace Njage ũrauga tuned in and feeling blessed Ngai akũrathime Karo Kĩnyua nawe ũkakĩrĩrĩmbũra tũmĩaki
wabota gugatubibia twi guku kana ni atia Cynthia Wambui akuga eira ehokeku Beatrice Nyakio gocai Ngai witu gocai mugo twetikiria tukinyie hau muthenya wa umuthi na mwathani atuika wa kumurathima muno andu aria me guku thiini ndirona matwiroreire na kieba nikuthiaga uguo rimwe guti undu tungika no ni tukuboya tukagia hinya ta Joshua wa kurugamia riua mugo muthikiriria witu no nyende gutambura we ukukoretwo gituthikiriria na ngutia muno ni tondu wakuoya ciringi ciaku kibao kana igana kana o irio ugakorwo nacio na kubuthira thimu yaku gutwirorera muthenya wa umuthi Ngai akurathime na gwike wega umuthi tuma na guest areto kiarie na ni twatuika makurathimo kiarie ni tubatie tugwite ringi brother Kevin ndio kana riwe igwa ni tubatie turete kiarie ena kadibe ikare tugaga old wine na tugaga karia ga tene niko kabeu wega turashokia ngatho koguo tugugutia muno na tukwendithirie mweri mwega mweri waku utongorio ni irathimo cia Ngai tugaga na kithungu may God drop fat your way uthio getungubaga o muthenya no thie na mbere gutonga kanyamu kau karendi no kabutia gakengere na ugakibunjia ndumiriri ino njega riu onginya muthenya wa Monday o aba mitambo-ini kuma thaa 2 nginya thaa 3 Ngai ndagikurathime na ugie na weekend na wiki njega iyurito ni irathimo cia Ngai. Ngai amurathime na mwike wega. Thank you so much.